Mathaa manini mbere ya bunge ya bururi kurika guikia kura kuhitukia kana kuhagura mutaratara wa watho wa maiganani. Ambunge atumia rungu rwa kiama kiao gia KEWOPA ni maratabanirie ndĩa utuku wa ira magitanya kuiguithia namba njiganu ya ambunge arume niguo kunyita mbaru mutaratara uyu wa watho na wakinya ni guikirio kura mbunge-ini umuthi. Ambunge aya marahuthira ihinda riri gutariria mwihoko wao hari kuhituka kwa mutaratara uyu wa watho mbunge-ini. I want to assure you that you who have been weeping for us, you've done enough. From now on, especially after this dinner, please leave it to us. We are going to manage the situation from now up to tomorrow. And I am sure come 2:30, the time for voting, I'm very, very sure. And I've been around for quite some time to tell when a bill is going to fail. But this one, I can tell you, this one is going to pass. This thing is doable, honorable members. If we are 40 and you bring each 5, you still have 200. Then the rest, we also know that the psychology of parliament is that the majority turns the tide and the mood gets right as more members come on board and support. Waswahili wamesema kikulacho ngoni mwako. Katika bunge kuna wamama 87. Leo hii nikiangalia hapa hampo, si ndio? Mko wachache, tuseme ukweli. Nina hakika kila mmoja wenu kama mngestahili na mlete wanaume 3 ingakuwa 262, si ndio? Ona kuri uguo ambunge ni maratianirie riboti ati kura ino ya gutiririo ginyagia mwaka ukite makiuga ihinda ni kinyu bunge kuhitukia watho uyu wona korwo ti uguo ikore hatikaini ya gukorwo ithiite mugaru na gatiba ya bururi. Ithuĩ twĩtĩkagia nĩ gũtĩrwo twona tondu kuringana na ũrĩa twatigĩrĩra rĩrĩa muthia yuma thĩinĩ wa onda paper ya rũciũ, koguo ndĩrona taka kũu no ndũracenjia. Ũhoro ũcio wa gũtĩria gũikia gwa kura muthenya wa rũciũ gũtirĩ kũrakinyanĩra, no kũngĩkinya handũ speaker one nĩ kwagĩrĩire hihi kũringana na ũrĩa karora speaker niwe uheanaga uthii wa nambere na tutingĩmũkararia. Let's whip as many people as possible and let's purpose to have at least 260 people in that house at 2:30 p.m. We will never be able to make the case of 2/3 at the community level when the National Assembly is not 2/3 compliant. We cannot make the case of a PTA to be 2/3 compliant when the National Assembly is not compliant. So tomorrow is the day the dancing shoes are ready. I think tutakuja nazo kule bunge so that immediately after the house, this band will be waiting at the gate. Ndege wa KEWOPA ikundi gĩtakiria gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KNHCR na kĩrĩa kĩa mawakiri atumia FIDA nĩ iranyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa matarĩirie mwihoko na matanya mao kũrĩ bunge ya bururi kũhĩtũkia watho ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.